Kiganda kia uthondeki wa njohi kia Africa Spirits mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu riu no gicokererie mihango yakio thutha wa kurugamio kwa mutungata makio ni thirikari. Mwene kiganda giki Humphrey Kariuki agiikara ri mundu muthagathagie. Ruhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA unyitanĩire na runao kuma ruhonge rwa DCI aria hau kabere manyitanĩire gucinĩrĩra mirango na kugiria Kariuki na aruti wĩra angĩ kuingĩra, no riu manyitĩte itemi rĩa kũhingũra na gucokia cabi kuri mwenekio mwĩhoko wa gucokereria gacĩra ka umithio kĩriũkio. Kariuki uria wagiritanagio na kwaga kuriha igoti ria bilioni 41 akoretwo akiagagio kuma mweri wa kerĩ mwaka wa 2019. Macira makiambĩkwo igoti-inĩ makĩmũkũmithia ta mwonjoria waregete gũkinyanĩria ũrĩhi wa igoti ta ũrĩa agĩrĩire kĩwatho, kuria nake akoretwo agĩkwa thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho akĩmĩkuruhania na kũmũthagathagia nĩ mũrugamo wake wa kiũteti. Furahia sana kusikia tena mara nyingine kwa hii kiwanda chetu cha SCL kimefunguliwa. Enyewe kutoka ifungwe tumekosa ajira kwa muda. Ona thegi ya igoti gwathana acokerio ramati wa kiganda giki mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ wa 2020, KRA ndĩekire ũguo ndĩambĩkire cira ũngĩ igoti-inĩ inene wa gũthiĩ na mbere na kũhinga kiganda gikio na makiria. Tumekosa ajira kwa muda kama wafanyakazi wa mahali hapa. Mimi nilikuwa kama mpishi, so wakati ilifungwa nilikuja nikakosa ajira, nikakaa kwa muda kuhangaika kulipa nyumba, mambo mingi yenye ilikuwa nisaidia mahali hapa. Jinsi ilivyofungwa ni furaha kwetu juu mzima hasa utapata job. Kama siku ya leo nimetoi the whole day, sijapata hata, narudi kwa nyumba bila. So hii kiwanda ikuja kufunguliwa itaniokolea. Familia yangu imesafa sana. Kiha kinene nĩ ũici na ũthũkangia ũrĩa ũtũngire enekio kuona ihinda-inĩ rĩa hakuhĩ mĩaka 4 rĩrĩa kĩrahingĩtwo. Indo cia mamirioni ma mbeca nĩ irerĩkana gũkorwo ciyĩtwo na igathũkangio, rĩu hathara yothe ĩgĩtarĩrĩrwo mabilioni ma mbeca. Naweza kulipa rent, food, hata nisomeshe mtoto wangu juu ya hii kiwanda. Nafurahia sana venye nafunguliwa, na hiyo chances tunajua tutapata vijana wa hapa, tutajiwezesha. Hatunaomba wakubwa watuangalie. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ rutĩte kĩranĩro kũrĩ aigithia na ene iganda gĩa gũtigĩrĩra matinathagathagio makĩria harĩ ũngania wa magoti, ĩndĩ ĩkamoria moe ikinya rĩa kũrĩhaga magoti mao kana gũcaria waranĩria na KRA. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.